Hii ni holiday inaitwaje? Mazingira Day. Happy Mazingira Day. Happy Mazingira Day. Happy Mazingira You Day. got the memo. Today is Happy Mazingira Day. You got the memo. You're looking very smart. In green. Is this green? Top notch. Top shota. Siku Nataka zako. kuvaa top notch. Top notch. Top shota, top shota. Siku zako. Happy Friday the 10th of October 2025. A very good morning. Good morning. Good morning. Guy, wametuambia tuko wazimu that early morning na venye tumekuja kuwashika. Na vile tumekuja tume-praise. kuwa shika shika, tumekuja kuwa shika shika, anguka nayo top notcher, oh top shotter. Odoma ya mamu mwone maratutengeria muno. A very good morning. Good morning. Good to see you, top shota. Good to see you this wonderful morning. Yeah, good to see our top shota. Ngai nĩ mwega tondũ twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ngai nĩ mwega tondũ tũtirĩ marori igũrũ na nĩ twendete no ũmũthĩ nĩ thengio Ngai. No, ũkĩhambio hani. Aca. Nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai nĩ mwega tondũ ũmũthĩ 99.9% Yes. matirĩ wĩra. It's a Arĩa for holiday. the first time matũigua gũkũ gwĩtagwo gwa Kameme. Kayũ ka mũingĩ. Nĩ tũrĩ biringi. Nĩ ũndũ wa gũikara twĩna mahanjam. Ĩno ĩhuhagwo rĩrĩ we ũtatwĩroragĩra. Harĩa ũhoro wacikĩra. Harĩa ũhoro wacikĩra. Ĩkahuhwo. Na no wega gũkwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme wĩ mũndũ wa bata. We wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. We ũtarĩ watũthikĩrĩria, niĩ nĩ nimetaga mũrima. O nĩwe mũrima queen. O mwerũ, o mwerũ, madamu o mwerũ. Na nĩ tũragianĩra rĩtwa rĩu na ndama. Na tiri ndeheire. Nĩ athikĩrĩria aya. Rĩu wona ndĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega, ndũkamene for the first day, Monday to Thursday ndikoragwo ũguo. Yes. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kujiachilia. Kwerekereria. But all in all, we give all the glory to Jehovah. Amen. Because he is so wonderful. Amen. Can you imagine? We just started the October. Imagine the month of October. Leo ni 10th of October. 10-10. 10-10. Yes. 2025. 2025. Glory be to God. Hallelujah. Mũthikĩrĩria witũ ũtwarane na ithuĩ, we nĩwe boss itũ, kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa inyanya, twĩna maũndũ mega. You're gonna love it today. I'm telling you, you're gonna love it. Tunakupatia sabuni ya kuku massage hivi. Jueni wetu. Tunakulove. Usahau ma stress. Oh, love. Usahau na whatever. Our love. Yote yote. Yes. Karibu sana jetagwa Baby T. Ocio T Master, good to see you. We ũtokaga rĩrĩa rĩngĩ ĩyo huhĩra rĩngĩ. Ocio T. Niĩ kwĩra Baby T. I'm really busy, but you're looking very smart. And you know what? Thank. On being a Friday, wewe ndũrĩ mũndũ mwega. Nĩkĩ? Tondũ we ũrathiĩ road show Kameme ĩtarĩ ho. Ũgathiĩ ũkahinga Kiambu barabara. Ũgeithie Stacy Wanjikũ Sasa. sasa. Itheka. Wakĩigua rĩu. Thiĩte ũndũ ũngĩhĩtũkĩra maũndũ nĩ maingĩ. No wageithĩka. Wĩ sawa? No wageithĩka tata. Good morning. Ambatia kamero. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire. Nĩ ũrairie wega. Wega biũ. Akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Biũ biũ. Wĩ tarĩ gũcanjamũka. Mathaa mana. Wakĩigua Baby T. Nĩkĩ njĩkire uncle? Nĩ ndakorire, ndaingĩrire ndakora live. Ũhingĩte Kiambu Road. Ũcio nĩ mũndũ ũkugire ndinaingĩra live. Thiĩ, ndona rĩrĩ. Oh, njuma live nĩ video ciaku. Video wĩkĩrĩte mũgĩcuti LNT. Nĩ Kiambu. Ngona wĩkĩrĩte nginya traffic. Kũndũ kũrahingũragwo nginya nĩ borithi traffic. Nĩ cai. Nĩ cai. Ũkwagĩra? Cai. Ũyũ witũ wa Kameme. Nĩ cai. Wa LNT. Ndĩrathiĩ rĩu ndĩratua tea master. Tea mistress. Ndĩrakuona ma ũkĩruga. Ndĩraruga cai. Na mandathi. Ma kũrĩa Quickmart. Na ndĩragĩcokeria andũ a Kiambu ngatho. Wow. Na nĩ mararehire thĩna mũno. Marehete thĩna mũno. Nĩ marauga he Hanani mandĩhe. No Hanani nĩyo Bella, nĩyo Bella sanitary. Oh, ĩyo nĩ kambuni ĩmwe ũcio na ũkĩrĩ o wĩra kũu. Nĩ marauga ene kambuni ĩno a iria mandĩhe. Ĩno nene. Ene gũkũ iria nĩ ndĩrahũthĩrire iria rĩanyu na maraiga mbeca cia Kĩrumba tũrĩaga na mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ matendekanĩte na mwene kuo. Cianyu mũrĩaga nau nĩguo maroria. Ti maoni ma wa Kĩrumba, maya nĩ maoni ma mwĩroreri. Ma mwĩroreri. He cukari wa nahaki andũ atengeretie ũrĩa kamũtĩ. Ũrahũthĩrire o ira. Nĩ ndĩrahoya makĩrĩhe tondũ citũ maraiga tũrĩa cia kĩrumba tũrĩaga na mũingĩ. Yes. Na nĩ cia kameme. Magirwo nĩ gũ ona ni rĩ with 99 others tũrauga ũheo kĩndũ. Ĩni. Tũgagĩkunĩkĩra ho na ithuĩ. Aca hanani nĩ matũhete bela. Ĩĩ. Aya a gũkũ aya a gũkũ kwa iria. A makamaga. A gũkũ. A matongoretie. A mwena me mwena wa Brook. Na Doni nĩ aranjĩra tũtige kũgũra iria rĩrĩ twarĩ na Doni Ĩĩ ngĩgũra. ndonire. Nĩ ndonire wĩkĩrĩte mbica ya Doni no ente tarĩ niĩ. Arambagĩ nginya yogoti aranjĩra atĩ tiga kũgũra iria rĩrĩ ndamwĩra rĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũrĩma no rĩu akakabaita akorwo matikũnjatha ndikaruga narĩo rĩngĩ. Nĩ ndone na ũikanga thĩinĩ wake. Anjĩra tũrore rĩrĩa rĩtarĩ rĩa goro kana tũthimĩrwo ATM-inĩ ndamwĩra ĩĩ no tũkĩrokaga kwao ĩ. Ĩĩ. Magĩkĩnyitwo nĩ tha nĩ magwĩka atĩ no ndikĩrĩ na ũru. Nikio ndaa kwambĩrĩria ũndũ magakuona. We are very happy. That was amazing. So much. Ĩĩ How ndonire. are you? Niĩ ndirĩ na kaũru nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndacoka ndona rĩ. Kamũbuto gakuhĩ. Ĩĩ thank you. Kamũbuto gaka rĩ wa Jose ndoĩ size yakwa. No araneanire. Ne waneanire wa No, nĩ Jose. kega. Nĩ kega ti gathaka. Ĩĩ, nĩ kega. Ĩĩ. It's good for Friday. Nĩko ndarĩ na korwo ndicũ ĩrĩa Nĩ. tũkĩhingũra kwa ndama. Na rĩu ndũngĩamenyire tondũ ndekĩrĩte na maratũ manene. Ĩĩ. No, it's all right. Thank you. You're ready for today? Not yet bado ndĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Eh. Nĩ ndakuona woka na 11 year old. Ĩĩ, 11 year What's old. happening? Aca tũkorokete kanitha. Oh, mũrambire gũthiĩ kanitha nake? Family day. Ehe. No niĩ ndinacuka nĩ ũndũ wa gatopu gaka na gũkũ thutha. Ĩĩ ndona. Ĩĩ. Ĩĩ. No ndamwĩra thiĩ. Ĩĩ. Ũrĩa cia family day. O kũrĩa kanitha Ĩĩ, ũranjĩraga. kanitha. Ĩĩ. No nĩ ngũkĩigua. Wow, that's amazing. Ngakĩigua ngagĩka ũguo nĩ wĩhia wakwa. Ĩĩ. Ai no rĩu ndakĩkiuga ũmũthĩ nĩ Friday. Na rĩu ndirĩinũka tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ ũtarĩ mũndũ wa mũciĩ? Ĩĩ gũtirĩ na mũndũ. Ĩĩ. Ona ũke nake. Ndoka njuke ndona njuke nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ nĩ athi na mũguongo wake. Ĩĩ, ĩĩ mũndũ njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo wayo. Ĩĩ. Ĩĩ rĩu woka na mũgongo waku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ira ndĩrarĩ naguo. Ũrarĩ nake gũkũ? Nginya thaa ithatũ Kĩambu. Oh, Kĩambu mũrarĩ na mwana. Ĩĩ. He nawe. Ĩĩ. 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 Nginya thaa ithatũ. Gũciara ti kĩrĩa. Ĩĩ nĩguo maugaga. Na matiahĩtirie. Na tondũ ndararema rĩ. Ĩĩ ti mũguongo. Rĩu rĩ. Atĩ discipline. Discipline kĩ? Oga tũtirĩ. Mũthuri ndũinũke. Oh. Nĩ mũthuri ũrĩkũ ũrainũkio? Oh, nĩ kĩrĩa nĩ Kaĩ okire? Oh, discipline wa toro. Ah. Ah. You won't discipline boys. Ah. Ah, kwĩna andũ angĩ marendwo kũgeithia. Ah. Tirĩ na time. Tirĩ, tũtingĩmuonera time. Tuma na cai ũcio wa NT. Maũndũ marĩa ma bata rĩu nĩ LNT. Na tũcoke tũrĩe na ngano ĩno nĩgetha tũkũnengere surprise on the other side of the camera. Are you guys ready? Yes, we are ready. Tigo discipline boys. Ah, no, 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 we don't do that. We don't do that. We don't deal with boys. Ah, we don't, we don't. Ndiru na Adrian na ndiru na boy nene. Eh. Ai. Ningekuona atĩrĩ asiyefunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Acha ulimwengu utamfunza. Tumire kũu tene. Ũrĩa warĩ cũkũra wa Nairobi, good morning. Ndiru nake. Kuma twamũgweta, kuma twamũgweta best couple e gũkũ. Aroka tene. Rĩu no igua ndĩra ndiru na 11 year old. Ĩĩ. 11 year old. Yes. Na ti mũcũne nĩ rika rĩrĩ rĩa marauga nĩ rika rĩa ca. Ĩĩ. Njoke ndiru no discipline a big boy. Ah, never. No, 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 no. Ndirĩ na, we no time. Tũtingĩmũhe time. No no erwo gũtirĩ rĩtwa rĩtagwo gĩtumia. Ũngĩtana gĩtumia nĩ nginya aciari aku ũraruma. Ũtikorwo gĩtumia. Uga mũthoni. Ĩĩ. Ĩĩ. Straight to the point. Ĩĩ, straight to the point. Ĩĩ. Gĩtumia nĩ general. Ĩĩ. Ũruma atumia o. Othe. Ũraruma nĩ ũndũ wa iruga rĩa kwene. Ona hau hangĩ Funda. hau hangĩ araugire rĩ. Funda. Hau hangĩ ndenda wongerere bunda ĩyo. He hangĩ araugire atĩ niĩ bado. O we Adrian. Ĩĩ. Adrian akĩrĩ mũndũ. Ĩĩ. No rĩtwa rĩrĩa mũndũ atabatiĩ kũhũthĩra. Yes. Ndũkanete mũndũ gĩtumia na gatumia. Ĩĩ, that's very wrong. Ndũkanete mũndũ gatumia Ĩĩ. na gĩtumia. That is very wrong. Ĩĩ, gĩtumia. Mwĩte nyamũ ĩyo rĩngĩ. Funda. Thank you. Reke twambe tũrĩe ngando ithuĩ. Mũtu wa ngando Ĩĩ. nĩ Raha Premium ngano. Na ambassador ũrĩa mũnene wa mũtu ũyũ nĩwe ũratũma tũkinyĩrwo tondũ nĩwe nĩwe warĩ na ũhoro wa tiktokers. Ĩĩ. Tũkiuge atĩ ithuĩ Joy Millers Limited nĩ mũkũnjĩra arũme manjĩre kuona ya mweri ũcio nĩ ũrĩa ũratwĩta watoro ndũkanete mũtumia gĩtumia kana gatumia. Na nĩ gũtirĩ arũme marũaga na atumia korirwo onawe wĩ mũndũ mũka. Anyway, Top Gear maratwĩra atĩa sweetie? Top Gear maratwĩra tũgũre mĩgũnda. Mĩgũnda mĩega ĩrĩa marendia o mweri o mweri. Atĩ aroria kĩ o mĩgũnda mĩega marendia o mweri o mweri. Arũme rĩu maragũra mĩgũnda. Ĩĩ, arũme nĩ gwĩbanga. Ũgathiĩ kũrĩa Top Care, ũkoya broti yaku. Ĩĩ, broti njega 50 by 100 kũndũ kwega ũngĩaka no kana ũrĩme kana wĩke maũndũ mangĩ. Hũrĩra Top Care Lands Kenya ũmũthĩ 0708 000 999 0708 000 999. Rĩu, in other news, are you guys ready? Yes, we are ready. Is my producer on this side, Mr. P? Mr. P, are you on this side? Tell me where I'm pressing. Are Yeah, we kindly. guys ready? In one, introduce, introduce, Yes, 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 yes. introduce. Ladies and Rĩu nĩ ũrĩa ndona andũ gũkũ magĩgũconoka mateng'eranĩtie makaguthũrana. Tigai, tigai andũ akwa, let me tell you. Ũmũthĩ tũmũharĩrĩirie maũndũ mena Yes. Ngai. Ĩĩ, biũ. Yeah. Ĩĩ, mũtigatuĩke distracted. Na tondũ nĩ tũgũthiĩte umbũri. Ĩĩ. Ngai nĩ tuohera mehia maitũ tondũ tũrĩ ehia. Ĩĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuohere. Amen. Ũmũthĩ. Amen. Na ũtũririkane. Ĩĩ. Na ũmũthĩ nĩ tũkũrathimwo. Amen. Gũkũ gwa kameme kau ka mũingĩ. Amen. Macio manini na maingĩ twahoya na twagũthaitha ũtũigue. Amen, Give Baba, us the ũtũigue. surprise very fast. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. We are sanitizing. Today on Mazingira Day, 10/10/25. This is Friday like Happy no other. holiday. This is Friday like no other, because we have prepared for you something that you're gonna all enjoy. And in 5, 4, 3, 2, 1, we are introducing. Hallelujah! Hi, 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 hi! Wapi kalala? Wapi kalala? Hey, hey, hey! Top shoulder! Top shoulder! Top shoulder! Top shoulder! Piga, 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 piga! Amen! Mũrĩmi wa mũgũnda hĩndĩ atua kũhanda nowe wiki ũmenyaga kĩrĩimbĩka tĩri-inĩ ihinda rĩakinya Ngai akoiria mbura ya kĩmera kĩrahandĩte gĩkoneka nĩ mũndũ wothe ũguo noguo kĩrĩa tũhoyagĩra hitho-inĩ Ngai nĩacokaga